Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Auntie Jemima nĩ aumbũra ndeto cia magegania, ndeto cia Kenya fellow celebrities mũno, makĩria celebrities atimia na arũmĩrĩri ake arĩa makenagio nĩ comedy yake. No tuge mwaka ũmwe mũhĩtũku Auntie Jemima nĩ akorirwo akĩhĩtũkĩra ihinda iritũ mũno thutha wa kana gake ga kairĩtu kũhurũka. Ũmũthĩ Auntie Jemima nĩ aumbũra atĩ mweri ũmwe mũhĩtũku mũthenya ta ũmũthĩ, Ngai nĩ akorirwo akĩmũrathima na kana karĩa nĩ kairĩtu na akahete rĩtwa rĩa Makeba. Arauga happy new year fam, meet my rainbow baby girl Makeba, my Makeba. Auntie Jemima nĩ akorwo akĩhe atimia arĩa maluzĩte pregnancy kana ciana ciao mwĩhoko, akĩmera atĩ ihinda rĩrĩ oho na makorwo makĩgĩa na kĩrĩgĩrĩro. Go for that clinic the moment you find out you're pregnant, get all tests done in good time. I got gestational diabetes at 24 weeks. I will share this and more soon. For now, I just want to celebrate. Ndũmĩrĩri ĩno ya Auntie Jemima yoka ĩrĩ surprise kuona ti andũ aingĩ maroĩ atĩ ena ũritũ wake wa kerĩ thutha wa ndũmĩrĩri ĩrĩa akorirwo akĩrekereria hau gabere atĩ nĩ akorwo akĩ-lose kana gake ka ũritũ wake wa mbere. Akauga on this day 1 month ago, my rainbow baby girl arrived at 12:10 p.m. To say that I'm happy is an understatement because my heart is full. Carrying a rainbow baby is one of the hardest journey any woman will go through because you're constantly worrying, being super cautious, getting all sorts of unsolicited opinions and so much more, but it is rewarding. Hearing the cry of my little baby was all the hearing I needed after pushing a still baby in 2021. Oroho nĩ akorwo agĩtarĩria mũrimũ ũrĩa ũrakorirwo ũkĩmũnyita arĩ na ũritũ wake. No uga atĩ through help ya marigitari nĩ ahota overcome maũndũ mothe na akorwo akĩamũkĩra kana gake ga kairĩtu. Akauga go for that clinic the moment you find out you're pregnant, get all tests done in good time. I got gestational diabetes at 24 weeks. I will share this and more soon. For now, I just want to celebrate. So this, my dear fans, family and friends, is an encouragement to you who has lost once or twice or several. There is hope. Trust the timing. Your reward might come immediately like mine. I did. I conceived 3 months after Makena, or it might take time. Whatever the case, keep the faith, work with your doctor, invest in a good medical facility, get insurance and get happy. Na muthia nĩ akorwo agĩcokeria marigitari maingĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩmũnyitĩrĩra ihinda rĩrĩa arakuĩte kana gake ga kerĩ. Tũkamwendera thabarĩ njega ya ũreri na arĩa othe marenda kũingĩra thabarĩ ĩno onao tũkamaiga moko-inĩ ma Jehova. Tũcemanie na our next video, ndũkariganĩrwo nĩ gũsubscribe. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Make sure nĩ subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwake atĩa na gwatuka atĩa.